Ndaragwa nĩ kĩmwe gĩa icigo iria igũmagĩrwo nĩ ũkĩa na gũtũma andũ aingĩ kũrũthĩrĩria irio cia ũteithio. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua gũthingata thirikari gũtaranĩria Ndaragwa na icigo iria nyũmũ nĩguo gĩcigo kĩu kĩgunĩke na kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo icigo iria nyũmũ. Kwĩyonera mathĩna marĩa marĩ kuo, Ndaragwa nayo nĩ ĩbataire gũkorwo ĩrĩ hardship area, tondũ gũkũ kĩrĩa kĩroragwo nĩgetha kũndũ gũtuĩke hardship nĩkĩo ndĩrarigwo nĩkĩ angĩkorwo gũkũ ta Mbũyũ mwana wĩ Mũthengera tondũ arĩ Laikipia, mwana wĩ Ng'arua tondũ arĩ Laikipia nĩ araheo mbeca cia school feeding program. Mbũyũ na nĩkuo kũũru mwana ũcio ndangĩona mbeca. Augĩte mũbango wa gũthing'ĩrĩria ũgai wa kĩgĩna na mũigana wa andũ na aikia a kura nĩ ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũigananu wa ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari. It's the high time tũkũrehe one man, one vote, one shilling. Nĩgetha mwana wĩ Mandera, mwana wĩ Ndaragwa, mwana wĩ Gĩthumo othe maheagwo mbeca ciganaine. Gũtirĩ hingo ingĩkaraga mbunge na mũmbunge uraheo mbeca nyingĩ na gwakwa ndĩraheana mbeca nini. Pale bunge ukiangalia tunataka kuleta equitable distribution of resources, kumaanisha kuwa sisi na idadi yetu kubwa tunataka pesa vile vile iletwe kwa wingi. Arĩtie hĩndĩ ya ũgai na ũheani wa ceki cia basari kũrĩ arutwo kuma wodi cia Kĩrĩita, Rĩcaũ, Ndaragwa ya gatagatĩ hamwe na Camata cia mũigana wa ciringi mirioni 40. Nĩ turona changamoto hanini tondũ andũ aingĩ nĩo marenda basari na gũkũ gwitũ mbeca iria twĩ nacio nĩ turona nĩ nini. Nĩ tugĩte ithuothe nĩ tũkũnyitanĩra to make sure mwana wothe cukuru, to make sure mũciari ona aremereirwo atĩa nĩ tũramũkwamũra o harĩa tũngĩhota. Ona ma principals nĩ twama urge makorwo matakũingata ciana cukuru nigetha mahote ciana ihote gũkorwo cigĩthoma na nigetha performance improve. Riboti Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.